Thutha wa guthii ngucanio citiganite matekuhotwo, timu ya Kenya Pipeline ya muthako wa volleyball mwena wa airetu nirakorire kihota timu ya Kenya Prisons na seti 3 kwa kibugu cia 25-13, 25 kwa 23 na 25 kwa 15 ngucanio cirathakirwo kaunti-ini ya Baringo kiharoini kia Elda Maravine. Thini wa ngucanio cia arume ona thengia ya mbura nene iria irura guku bũrũri-inĩ, ngucanio ici nĩ cirathire na mbere thengia yacio kũrũgamio gwa kahinda ka mathaa mana. Timu ya Prisons thĩ wa kocha David Chenje marakorwo makĩhota ngucanio yao magithaka na timu ya Administration Police na seti 3 gwa kĩbũgũ, kũrĩa rĩu timu ĩno ĩna point 29. Ngucanio ge timu ya Kenya Ports Authority rakorwo kiuma thutha na kuhota timu ya Kenya Defence Forces na seti 3 kwa 2, kuria amarateithirio ni athaki David Thoita odumwe na Bernard Musumba. Timu cia Prisons, Kenya Defence Forces, GSU odumwe na Kenya Ports Authority mwena wa arume, Prisons, Kenya Pipeline, KCB odumwe na Robotas mwena wa airetu ni imwe cia timu iria cigakorwo ciking'ethana thĩinĩ wa playoffs.